Akiuria gĩa kana Mutongoria wa bururi harĩ gĩtĩ arenda thutha wa kũrĩkĩrĩria ikereka rĩake rĩa keri harĩ wathani nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩũkanĩrĩrwo, no ũmũthĩ president nĩ atĩtĩrithirie atĩ we ndarĩ gĩtĩ aretha thutha wa mwaka wa 2022. And for now I don't think I am really keen on doing too many changes. Mimi unajua ukiwa mkondo wa lala salama, haja yako sasa ni kumaliza ile kazi umeanza, sio kwenda kuanza mpya. Akiarĩ hĩndĩ ya kũrugũria kambĩini ya mbeu njithi Kenya ni mimi, president nĩ oririe mbeu njithi meyumĩrie na matũmĩre wĩingĩ wao kũhũranĩra iturwa cia utongoria handũ ha gwetagĩrĩra hingo ciothe gũtũmĩrwo kana gũteithio. Na uongozi watu ni kuchukua wanachukua, sio kupatia unapatiwa. Kama mnagoja kupatiwa, basi no problem. Mtagojea mpaka muwe wazee na wengine wakuje. Muwe watu ambao mtasema kwa viongozi wenu, hatutaki utuletee, tunataka kukuambia ni nini tunataka utubadilishie ndio sisi tuwe na uwezo wa kujipatia. President oigĩte muoroto wake nĩ kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa ambĩtie na gũtiga bũrũri wĩna ũrũmwe, na nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ oria mbeu njithi manyite mbaru BBI ĩrĩa ĩna ũguni mũnene kũrĩ o. When it comes to what BBI means to our young people, you have heard my good friend here talk about you being the majority voters. And unfortunately, just as they say, voting machines in some instances. Mimi hakuna kura natafuta, so me I can speak now and tell you the way things are. Kĩaranĩria na mbeu njithi, president nĩ ateteire ngeithi ciake na Raila Odinga na ahoya mbeu njithi matigetĩkĩre gũtũmĩrwo ũru nĩ ateti EAD. In a situation where violence erupts, violence, community against community, not because there is a difference per se between you who voted this way and your colleague who voted another way, but because those who you voted for are not satisfied and hence say you should have a grievance. Harĩ kũgacĩrithia motungata honge-inĩ itiganĩte, president nĩ athathaũrire nĩkĩ kĩratũma atũmĩre maabithaa a mbirarũ harĩ gũkinyanĩria motungata ma mũingĩ. I have seen that their efficiency, their discipline, and their integrity is something that our own civil service, our own ministers need to emulate. Nĩ oririe aruti wĩra a thirikari merute na matũkie mbirarũ nĩguo ũtonga wa bũrũri ũkũre. All of us had the discipline, the integrity of our armed forces, our defense forces, Kenya ingekuwa mbali sana. Kwa hivyo, we shall continue, and I see the military continuing to play an ever-increasing role in the social economic development of our country, and I will continue to advocate that they do, and I continue to encourage the young people of this country to be more like them. Ribotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wanjikũ.